erori aitu othe atabarĩra ya Rurumuka nĩngwenda kũmũgeithia na wendo wa Mwathani, ngeithi cia wendo wa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ũrĩa Mwathani amĩrehire ĩtuĩke ũteithio na ĩtuĩke kĩmũrĩ gĩa gũteithagia andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩngwenda tũhoe, ona twahoya tũigue kĩrĩa Ngai atuigĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda maya bũrũri witũ ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na thĩ yothe. Mwathani nĩ atũhete kiugo gĩa gũtũmĩrĩria, na ũguo nĩngwenda tũhoe nĩguo tũtuĩke gũcokeria agũigua kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, owe wiki twagĩrĩire kũgoca oro na kumbũra na kũinamĩrĩra. Twakũinamĩrĩra tũkĩheraga mehia maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũkwenda gũkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩtĩkĩre gũtwarĩria na ndagĩka ici Mwathani ũheanĩte. Twenyũranĩre mũgate ũrĩa ũheanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Roho waku mũtheru arokorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ndeneana harĩwe Mwathani ta igongona, na nĩguo ngĩtuĩka wa kũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ngwenda kuga njĩtagwo mũtungatĩri Paul Gĩthĩnji wa Wanjohi, ngoragwo ndũgamĩrĩire makanitha ma New Life Churches kũrĩa na kanitha ũrĩa niĩ hunjagia ũrĩ Nyĩrĩ, na no ngoragwo ngĩtongoria gĩkundi kĩa mabishofu. Noguo nĩngwenda kũigua gũtĩĩka mũno mahinda-inĩ ta maya bũrũri ũhehete, hetwo mweke wa gũka kwaria kiugo kĩa Ngai. Thengio atongoria tabarĩra ĩno matongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ Mũthoni. Ngai witũ athomũrathima nĩ tondũ wa kũhe mweka wa gũka gũkũ. Ndauga inoro ĩrotũra na inoro ĩrendwo nĩ Ngai. Tũkwenda kũrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa buku ya Hosea 11 mũhari wa 7 nginyagia 11 nĩguo Ngai atũrathime. Hosea 11 mũhari wa 7 nginyagia 11. Andũ akwa nĩ matuĩte itua mahutatĩre ona ngĩgakaĩra ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ, ndikamatiganĩria ona atĩa. Ndahota atĩa gũgũtirika we Ephraim? Ndahota atĩa gũkũrekereria we Israeli? Ndahota atĩa gũtũma ũtuĩke ta Adimu? Ndahota atĩa gũtũma ũtuĩke ta Sebomu? Ngoro yakwa nĩĩreganĩte na ũhoro ũcio, na ciothe ciakwa ciothe nĩ ciarahũkĩte. Maandĩko maya twathoma magũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩo kiugo kĩu kĩrauma thĩinĩ wa theme kana ndũmĩrĩri ya kĩongo ĩretwo ũgwati wa kũriganĩrwo. Ũgwati wa kũriganĩrwo. Maandĩko maya ma Hosea mũnabii andĩkĩte akambĩrĩria kuma o mũraini wa mbere agaikũrũka ũguo nginyagia mũhari wa 12 na agathiĩ akĩaragia maũndũ maritũ mũno. Aramera atĩrĩrĩ, we mũndũ ũgwĩtwo Ephraim, rĩrĩa warĩ mũnini nĩ wanyendete. Mahinda marĩa ũtoĩ maũndũ maingĩ we nĩ wanyendete. Niĩ ndakũrutire Misiri, na ndakũruta Misiri. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrageria gũgwĩta, no ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na gũgwĩta noguo ũranjũrĩra, na to kũnjũrĩra ũranjũrĩra, ũrathiĩ ũkainamĩrĩra ngai cia Baali,
ukaruta magongona ma ofumba, ukaita magongona ma njino, ukarutira Ngai ingi ongigwitaga. Tathie na mbere na gugukinyira, we ndurajigua, ni wega uririkane nie mwenyewe ni nie ndakurutire guthie, ngikunyita na njara yakwa ngikuruta guthie, ngikurera nie ngigucenjia napi, ngiguteithia ugithie thukuru na umuthi wi mundu munene, ngikuruta icoki riria ri ngingo yaku, ngigutigithukania na tho iria ciothe cia kurutagira uru, orona nginyagia mundu wetagwo Firauni ngikwehereria, macoki mothe ngimahunanga, ngeinamanie mwenyewe ngigukinyira na moko makwa, ngikuhe irio we, ngigutanukira marigo ngikuhe, ngiguteithia ngikuongithia, no muthi uyu wi mundu munene. No atiriri ni utuite itua ria gutigana na nie, marakara makwa namo ni maingihite na magakana, na wona makana ngaigatana nawe, ndaigatana nawe, no riri ni nduite itua ona thiini wa marakara makwa ati nie ndigukunina, na ndiri hingo ngagwitikiria uthie. Muhari wa kanana uraria ciugo njega muno, na tondu Ngai no arenda kwaga kureka Ifuremu athie, ndakahana ta Seboamu na Adimu. Maya ni matura maria marigicĩirie Sodomu na Gomora. Sodomu na Gomora yehia muno na ikirakaria Ngai. Mwaki uria wacarikire kuu waitĩkĩire ũgĩkinyĩra nginya matura macio mangi. Ngai arauga ndakunina Ifuremu, noguo rekire ni kumuikeria mutego, amuikeria mutego akimunyita, na niguo we mwenyewe ndagatuike wa guthira. Ngai agituma mundu ucio ahinyirereke kwa ihinda, ahinyirereka o kahinda kanini niguo aririkane Ngai. Ndakwira gutire ugwati munene muthikiriria wakwa to ugwati wa kuriganirwo, tondu mundu ari kuriganirwo ariganagirwo no wa muciarire, akambĩrĩria gucira nake, akambĩrĩria gucindana nake. Mundu akariganirwo no wa mũmbire, agaikaraga tari we weyũmbire. Mundu ari kuriganirwo ambagĩrĩria gucindana nginya na mundu uria wamwandĩkire wĩra, akariganirwo ni uria ahanaga. Mundu ari kuriganirwo uria ahikire na cirekaniro iria mageire nacio, family no guthira yambagĩrĩria guthira. Gutire ruo runene ta mundu riria araririkanio, no ngithoma kĩrĩkanĩro-inĩ wega muno, ndawa ya mundu ya kuriganirwo no kuririkanio aririkanagio. Adamu ariganirwo ati Ngai ni kumũmba amũmbire, akiambĩrĩria kweheria Ngai na akiagarara watho, akiririkanio na ruo rwari runene muno, akĩingatwo mũgũnda wa Edeni. Mundu ũgwĩtwo Kaini rĩrĩa ariganĩirwo, ũrĩa marĩtie na Ngai, agĩtuĩka wa kũrũraga thĩ yothe. Gũtirĩ ruo runene ta rĩrĩa mundu ariganĩirwo. Thogora wa kũriganĩrwo nĩ ũndũ mundu akĩririkanio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno. Sodomu na Gomora makĩriganĩrwo ũrĩa Ngai amateithĩtie, kũrĩa marutĩtwo na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ-inĩ ka Loti na Ngai, gatagatĩ-inĩ ka Loti na Ibrahimu. Ngai agĩũka kũmaririkania, gũkĩgĩa hathara nene mũno na ruo rwarĩ runene mũno. Hingo ya Nuhu taguo andũ makĩriganĩrwo, makĩambĩrĩria kũhoya ngai ingĩ, makĩriganĩrwo atĩ nĩ Ngai wa mombire no ti kũmba mombire Ngai. Ngai akĩrakara akĩrehe mũiyũro, andũ aingĩ magĩthira, na Ngai akĩambĩrĩria bamĩrĩ ĩngĩ. Ngwenda kwarĩria andũ arĩa othe marathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, kũromenyekana atĩ we ti kũmba wombire Ngai, we nĩ kũmbwo wombirwo. Kũromenyekana atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arĩ na mũbango waku no we ndũrĩ na mũbango wa Ngai. Kũromenyekana atĩ Ngai nĩoĩ rũciũ rwaku no we ndũĩ rũciũ rwa Ngai. Kũromenyekana atĩ Ngai nĩoĩ mĩthingi ya thĩ harĩa ĩrĩ.
mundu gwitwo Ayubu akiriganirwo ati we ni kubombirwo no riria Ngai amwitikiretie kamweke ga guikara wega akihana ta maiganana na Ngai rimwe Ngai akimugukukira akimwira atiriri gwenda wiohe wega ta mundurume no chokie ciuria ici wari ku ngiobathi ni gikenge kiriko kinyitiriire iguru niguo ritigakinyire thi bikoni ya thi ndekirire ha no uyu urekerekirira giakwa nduma na kuma hingo iyo Ngai akiambiriria kuonana na mundu gwitwo Ayubu akirira nginyagia riria amenyire kuri Ngai akiririkana no ria rumukirio ningwenda kwariria andu aria othe marathikiriria muthenya wa umuthi maundu maria turona thiini wa thino ya Ngai umuthi uyu ona murimu uyu ukite ndukite ni tondu wa undu ungi Ngai no kwenda arenda guturirikania ati we ni gutumba tumbire ithuĩ tutiamumbire we ni we tubangagira maundu ti ithuĩ tumubangagira na nikio ni wega umenye uguo ndakwira mahinda maria andu mariganirwo ugwati wa kuriganirwo ni munene muno tondu Ngai ndari kindu aspeaga agioka kuririkania mundu hingo imwe mundu ugwitwo Daudi akiriganirwo ni kuria Ngai amurutite ati Ngai amuheire uthamaki kuma rũũru-inĩ akiambĩrĩria akicoka Ngai akimuteithia akiuraga Goliath na ihiga Ngai akimuteithia akiuraga mũrũthi na moko make ni maundu maigana Ngai atwekeire tukariganirwo na thiini wa Samueli wa 2:24 akĩigua riu ni akwenda gutara mahinya make riria atarire mahinya make no kuranwo Ngai akirakara muno Ngai akimugucĩrĩria mutego-ini amugucĩrĩria mutego-ini agitara andu kuma hau gukegia na gathina kari kanini no riria aririkanire na kuria maumanite na Ngai na rekiririkana maundu maria Ngai amwekeire undu ucio no guthira wathirire ngwenda kumwira muthenya wa umuthi rekei tumenye ni hari ugwati munene muno ukaga mahinda maria tubariganirwo uri kuriganirwo haria umite ndawa no kuririkanio Nebukadinazaru akiriganirwo kuria Ngai amurutite ari muthamaki wa mbere kuona kioneki kia Jesu Kristo ati ni agaciarwo na riria ariganirwo undu uria Ngai amwekire no kureka arie nyeki miaka 7 na riria arie nyeki miaka 7 amahinda maria arekirie kuria miaka 7 yathira thauti ya mbere iria yaumire kanua-ini gake yari no kuromenyekana ati guku thi o undu umwe na matu-ini gutire na Ngai ungi tiga Jehova Ngai kiria kirathie na mbere muthenya wa umuthi uria wombire thi kiria kite ni kwambiriria mbere kuga ni ndamumbire no ni tini mwenyumbire ni ndina mubango na thi ino na ciumbe iria iri guku nyuo mutioi rucio uria gukahana no uria gwikikite muthenya wa umuthi Ngai ni kuhutia tuhutitie kiboko akainainia re kuma gicuri kiria nginya kiria kingi na niguo tumucokerere erire andu a Efraim akimera atiriri nie ndire hingo ndetigana na inyui ona mwageria kunjurira ona korwo riria ndirenda kumukuhiriria inyui no kura murohora mukanyonia mugongo mugathie mukainamerera ngai cia Baali mugacirutira magongono na mutandutagira mugacirutira magongona majino mutandutagira mugaciika maundu manene ona gukira maria munjikagira nie nenda karite na ona korwo marakara makwa ni mahiu muno iguru rianyu ni nduite itua ati ndikumunina no kiria ngutigirira ni mweka muguka muhana ta nyoni yureirwo mukiuma Misiri niguo ndimwamukire undu uria Ngai areka mahinda maya ndikiririai na muthikiririe wega Ngai ni kwenda arenda kundiru na mwitio wa mbere ya mundu Ngai ni kwenda arenda kundiru na kwĩigua kwa mbere ya mundu matukoya maria tukoragwo namo kwĩigua twĩiguaga nakuo Ngai ni gutuharurukia tuharurukitie tondu ndu umwe thomete thiini wa kĩrĩkanĩro andu aria Ngai anagomana nao undu wa mbere mbaga gucucha mwitio wao ndamwira muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti kuromenyeka atiriri muthenya wa umuthi Ngai ni aratwira ndagutigana na ithui na marakara-ini make ndagutunina no kiria arenda ni arenda tucoke kuri we tumuinamirire na tumbure ati we Jesu ni mwathani ningwenda guthie na mbere na kumwira atiriri
andũ a Ephraim ũndũ ũrĩa mekire mahoya Ngai icio, Ngai akĩruta kĩboko, na rĩrĩa arutire kĩboko hanini akĩmacamũra hanini, aramera atĩrĩrĩ, ũrĩa ngwĩka nĩguo mwĩhũgũre, nĩngwĩta attention yanyu. Na njĩra ĩmwe ya gũkorwo attention yanyu nĩ kũrehe makũmbĩ manini mũtũrĩre-inĩ wanyu, nĩ kũrehe tũũndũ tũnini mũtũrĩre-inĩ, na rĩrĩa ngoro cianyu igũkorwo irĩ thĩ nĩ mũkũhota kũndirikana, mũririkane na kũrĩa ndamũrutire. Niĩ ti niĩ ndamũrutire ũkombo-inĩ, niĩ ti niĩ ndamũrutire icoki ngingo, niĩ ti niĩ ndamũrutire gũthiĩ, niĩ ti niĩ ndamũheire irio, niĩ ti niĩ ndamũrutaga nginya napkin, niĩ ti niĩ ndamũnyitaga na njara ngĩmũruta gũthiĩ. Na rĩu mũgarũrũkĩte mũtirenda kũnjigua, ndigũtigana na inyuĩ, na thĩinĩ wa marakara makwa ndikũmũnina, no nĩ ngwenda mũmenye niĩ ndĩkuo. Lesson ĩrĩa Ngai arenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩrĩa arenda tũthome ta thĩ yothe, nĩ atĩ we nĩwe watũmbire, tiwe tuombire. Nĩ arenda tũmenye we nĩwe ũrĩ na mũbango na thĩ yake, no ti ithuĩ. Nĩ arenda tũmenye ona gatagatĩ-inĩ ka ũũgĩ ũrĩa we atũhete. Oh my God, ũũgĩ ũcio tũtikenine naguo. Na nĩkĩo arera andũ a Ephraim, niĩ ndikwenda mũhane ta andũ a Shiboamu, ndikũmũnina. Niĩ ndikũmũnina ta Sodoma na Gomora, ndikũmũnina ta hingo ya Nuhu, no kĩrĩa ngwenda mwĩke, nĩ ngwenda mwambe mũhutahutio nĩ kaheho hanini, mũke kũrĩ ni mũinamĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei andũ aitũ tũmenye ithuĩ nĩ kũmbwo tuombirwo, no ti Ngai tuombire. Rekei tũmenye Ngai nĩoĩ na kũrĩa tũrutire, no ithuĩ tũtiũĩ na kũrĩa tũrutire. Mũndũ arĩ kũriganĩrwo ndawa no kũririkania ririkanagio, na gũtirĩ cira mũritũ. Niĩ nĩ ndĩ interest mũno no ũrĩa igoti-inĩ gũthiagwo. Niĩ nduaragĩrĩria mũno, nĩ nyendaga ona gũthoma tũrũgano twa igoti-inĩ, no nĩ ngwenda ngwĩre gũtirĩ cira mũritũ ta cira wa mwana na ithe. Gũtirĩ cira mũritũ ta wa mwana na ithe, tondũ ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwana no atware ithe handũ akamũthitange, mwana no atware ithe gwa chifũ, no nĩ hinya mũno ũigue mũthuri ithe wa mwana biũ agĩtwara mwana wake handũ. Kĩrĩa mũthuri ũcio ekaga, rĩmwe matũkũya make maingĩha, rĩmwe no akinyĩrĩrwo nĩ eke kaũndũ kana negene. Ũguo nĩ wega mũmenye nĩ tũtindĩkĩte Ngai handũ, twamũkinyia handũ akaigua marakara make ndangĩkirĩrĩria. Mabũrũri mangĩhĩtania matwaranaga international court, andũ mangĩhĩtania matwaranaga igoti-inĩ, angĩ magatwarana mũhĩrĩga-inĩ, angĩ magatwarana igoti-inĩ rĩa kanitha, no Ngai ndarĩ gwa gũtũtwara. Ũguo ũrĩa Ngai ekaga, athiaga akahingũra store yake. Rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia 50 mweri wa 25, Ngai akĩaria nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda nguonie indo ciakwa cia mbara iria hũthagĩra rĩrĩa ndarakara. Na agĩthiĩ akĩmũhingũrĩra store yake, mũhingũrĩra store yake, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ambire kũmuonia, ambire akĩmuonia mũtego. Mũtego nĩ kuuga atĩrĩrĩ, noguo nĩguo ekire, anyitaga mũndũ ataremenya, agekora mũndũ arĩ mũtego-inĩ. Ta rĩu haha ciana cia Isiraeli mekorire manyitĩtwo nĩ mũtego. Right now rĩrĩa tũraria thĩ yothe, kuma irĩma-inĩ iria nene nginya iria nini, kuma maĩ-inĩ marĩa maingĩ mũno ma Pacific nginyagia katributary karĩa kanini, othe gũtirĩ mũndũ ũtaraigua kũrĩ ũndũ ũrekĩka. Nginyagia rĩera nĩ rĩgandĩte nĩ ũrĩa Ngai areka. Na ũrĩa Ngai arekire, araingĩrire thĩinĩ wa store yake, arahingũra, araruta kanyamũ kamwe kanini, no kwara tũikĩirie. Tondũ nĩ wega kũmenya ũũ, ũndũ ũyũ ndwĩkĩkĩte Ngai atoĩ, na akorwo ti Ngai ũtũmĩte ũke, nĩ aramenyire nĩ ũroka, na nĩ ũyũ ũrĩa arenda igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Ingĩenda kũmũthaitha ndĩ mbere-inĩ ya Ngai, akorwo kũrĩ kĩndũ kĩrĩ ruo, nĩ mũndũ gũtwarĩrwo lesson-inĩ akaga kũmenyita. Tirĩ kĩndũ kĩrĩ ruo ta kĩu. Mũndũ agakorwo akĩhetũkĩra lesson-inĩ akaga kũnyita, no gũcokera mũndũ acokagĩra. Inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩ mũyona rĩrĩa wathomaga, mũndũ arĩ kwaga kũnyita ũndũ, no gũcokera acokeraga. Noguo ũndũ ũrĩa mũũru
lesson ino Ngai araturuta thiini wa thi ati we niwe mwene hinya, we niwe mwene uhoti wothe, we ni kumbombire ti kumbombirwo, na we niwe ugaga uria guguthie. Reke undu ucio ndukage gutonya thiini wa ngoro citu. Adamu ariganirwo akiririkanio na maithori, Nuhu hingo yake andu mariganirwo makiririkanio na maithori, Sodom na Gomora mariganirwo makiririkanio na maithori. Mundu ugwitwo Nimrod ohiga muno akigia na uhoti muingi muno, magicetwo bururi-ini kundu gutari na andu aingi, nyamu ciaumiraga igoka ikari andu. Nimrod akigia na ugi wa uria gucigiririria, agicoka agiaka city yari nene muno, na niwe wari wa mbere guthondeka system cia governance. Agikinya handu akiriganirwo athiururukaga na miguu agiethaga Ngai ati ni akumuraga. Mundu ucio agicoka agikinya handu agiitua Ngai ati we riu niwe urihoyagwo. Uria Ngai ekire andu acio no kumahengerecithania amahengerechithanirie ruga ciao, na kuma hingo iyo maundu maria mathiaga namo na mbere makirugama. Ngwendaga gukwira we uranjigua muthenya wa umuthi, ndahoya Ngai uria wanjitire, Ngai uria wanjitiriirie maguta, arore kari othe maranjigua mamenye huu ati Ngai ni gutumba atumbire tutiamumbire. We niwe watuteithirie tukiaga gukua riria twaciaragwo. We niwe mwenyewe wanaturuta icoki thiini wa ngingo. We niwe waturutire gutang'atang'a. We niwe watucenjirie napkin. We niwe wagiririe tuthire riria twari anini. Agicoka we mwenyewe agituruta icoki ngingo, umuthi uyu agatukinyia hau turi. No riri ni aigana mararirikana kuria Ngai amarutite? Ni aigana mararirikana wira uria Ngai arutite thiini wa miturire yao? Ingenda guthoma kiugo kingi kimwe niguo tucoke tuhoe thiini wa buku ya kuguuririo ithatu. Kuguuririo ithatu hari na maundu iraria mega muno. Muhari wa 16 Revelation chapter number 3. Kuguuririo ithatu muhari wa 16 iraria uhoro wa kanitha wa Laodicean, kanitha wa Laodikia. No cio nĩ kanitha ũrĩa ũngĩhanana na ithuĩ, kanitha wariganĩirwo ta rĩrĩa tũratũra ũmũthĩ. Na marerwo atĩrĩrĩ, na tondũ ũrĩ mũraru ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora rĩ, ngirie gũgũtua thĩ ume kanua gakwa. We ugaga atĩrĩ, atĩ we wĩ gĩtonga, ngagĩa na indo nyingĩ na ndirĩ kĩndũ njagĩte. No we rĩ, ndũĩ atĩ we wĩ mũnyamarĩku na ũrĩ wa kũiguĩrwo tha na ũrĩ mũthĩni na ũrĩ mũtumumu ona ũrĩ njaga. Ngũgũtaara atĩ ũgũre thahabu therie na mwaki kuma kũrĩ niĩ, nĩgetha ũtonge, na ningĩ ũgũre nguo cia rangi mwerũ cia kwĩhumba nĩguo ũhumbĩre thoni cia njaga yaku, na ũgũre ndawa wĩhake maitho maku nĩguo ũhote kuona. Haha rĩ, arĩa nyendete nĩ ndĩmarũithagia, arĩa nyendete niĩ nĩ ndĩmarũithagia. Hiũha hiũha na ihenya nĩguo we ũhere ngũcokererie. Haha harĩ na rũgano maandĩko mararia ndeto ĩhana rũgano rwega. Ũngĩringithania maandĩko macio na marĩa tũthomire ma Hosea ma mũndũ kũriganĩrwo, nĩ ũrona atĩ ona andũ aya onao nĩ mariganĩirwo, mararũgama makoiga niĩ ndĩ mũtongu, no Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ndakũrora ndĩrona we ndũrĩ kĩndũ. Niĩ ndĩ na nguo, no Ngai amarora arona marĩ njaga. Marauga ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ maingĩ, no Ngai aramarora akona inyuĩ mũtikaire wega. Na kiugo kĩrĩa ingĩenda tũnyite, athikĩrĩria akwa atabarĩra ya rurumuka, thikĩrĩriai ndĩmwĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, Ngai thĩinĩ wa kanua gake nĩ arenda gũtũtahĩka, no nĩ ngũgatha Ngai tondũ ndatũtahĩkĩte. Na nĩ arauga atanatũtahĩka nĩ harĩ na ũndũ arenda gwĩka, nĩ harĩ na mataro aratwĩra itanamũtahĩka. Niĩ ndiũĩ kana ũrĩ wagomana ũrĩ wakorwo rĩmwe ũkĩigua ũgĩcinwo nĩ matahĩko. Imagine Ngai akiuga ũguo, ndĩ hakuhĩ
gugutahika kuma kanua gakwa ndi hakuhe kurekania nawe no ni ngugatha Ngai tondu Ngai ataneka undu no nginya aramba kuhe mundu mweke atananina ciana cia Isiraeli aramera ndigutigana na inyuĩ nĩngũtigana na inyuĩ na nditigana na inyuĩ na ndakarĩte nake Ngai aroiga atĩrĩrĩ niĩ marakara makwa nĩ maingĩhĩte mũno na ndĩ hakuhĩ kũmũtahĩka kuma kanua-inĩ gakwa no rĩrĩ maũndũ mana marĩa ugĩte itanamũtahĩka nĩngũmũtara mwĩke ũũ na thĩinĩ wa thĩ yothe thĩinĩ wa marakara marĩa matũmĩte Ngai athiĩ thĩinĩ wa store yake arute kanyamũ kamwe agatũikĩria kaũndũ oro kanini ka rĩera ga gũtũthumbũra na nĩguo tũmenye nĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ itanamũtahĩka itanarĩkania na inyuĩ ũndũ wa mbere nĩ ũyũ ũkai mũgũre thahabu kuma kũrĩ niĩ tigai gũthiũrũrũka mũkiugaga mũrĩ atongu na nĩkĩo mũrona ũtonga witũ rĩu ndũratũteithia ndĩronire ita rĩa andũ makĩruta mbeca ciao magacikia barabara marauga mbeca tũtirĩ na bata nacio tũtirĩ na ũteithio nacio ngari ndĩrarũthagĩrĩria rĩngĩ cirapakwo nyũmba mũndũ ũngĩ ũthiaga na ngari cigana ũna aranjĩrire rĩu niĩ ona ndĩrakena ngĩkua ndĩ nyiki niĩ ona ndirenda gũkua nĩ ndereba tondũ nake ndiũĩ na kũrĩa araire ũguo niĩ nĩ ndĩraigua niĩ ndĩ nyiki nĩ ndĩraigua ndĩ mwega ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ona titarenda mũndũ wa kũmũkua ndarenda handũ rona ũmwe araigua arenda gũthiĩ arĩ wiki no nĩkĩ tugaga tũrĩ atongu tũkauga tũrĩ na indo ndĩrathiũrũrũkire taũni mũthenya ũngĩ tũgĩetha handũ tũngĩnyua chai na tũraga handũ tũngĩnyua chai ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ orona mbeca citũ itirĩ na bata mbeca citũ itirĩ na bata ngari iria tũthiaga nacio itirĩ na bata ipakĩtwo na kũu mĩciĩ itirĩ na ũteithio mĩkawa mĩingĩ ĩrĩa andũ mathiaga kũhurũka ndĩrĩ na handũ ndĩracũthagĩrĩria rĩngĩ ngona meri iria andũ mathiaga nacio magathiĩ nacio iria ciĩtagwo cruise ship iria andũ mathiaga nacio gũcera andũ makaruta mbeca nyingĩ mirioni ta 3 mũndũ agathiĩ ciumia 2 ũraigua nĩ yagĩte kũndũ gwa gũthiĩ kũndoko no nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩtania nao Ngai arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre ndũthiũrũrũkaga harĩ mbeca mũtũrĩre ndũthiũrũrũkaga harĩ thahabu mũtũrĩre ndũthiũrũrũkaga harĩ maũndũ marĩa tuonaga mũtũrĩre ũthiũrũrũkaga harĩ Ngai na nĩkĩo andũ aya marerwo inyuĩ mũrĩ athĩni we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya ũnjĩtĩkĩrie ngorora kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ njũĩ ũrĩ na mbia bengi nĩ njũĩ ũrĩ na maburoti maingĩ rĩu ona andũ arĩa maugaga atĩ athendũraga mbeca ciake harĩ ihiga even the rent is not assured andũ arĩa mandĩkĩtwo mĩcara mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo na dĩnjĩti iria ithumbũraga andũ maitho maciona they are not assured of their pay. What are we trying to say? Methingi yothe nĩ mĩinainu Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 11 akiuga rĩrĩa methingi ĩkainaina tũgeka atĩa ũrĩa tũgeka nĩ gũthiĩ kũrĩ Ngai tũke tũrĩre kũrĩ Ngai na nĩguo atuĩke wa gũtũteithia ũkai mũgũre kũrĩ ni wa kerĩ agĩcoka akĩmera ũkai mũgũre nguo mũtige gũikara njaga rekei ndĩmwĩre mbere-inĩ ya Ngai mahinda marĩa mũndũ atakunĩkĩtwo njaga ũnabii wa mbere ũrĩa thĩinĩ wa Biblia thĩinĩ wa Genesis chapter number 3 mũhari wa 21 Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Adam akĩmwĩra atĩrĩrĩ we Adamu ũrĩ njaga na rĩu kĩrĩa ngwĩka tondũ nĩ ndandaga wikare ũguo rĩu ũrathiũrũrũka na mahuti gũkũ mũrĩ na mũtimia agĩthiĩ akĩnyita nyamũ ĩtarĩ na mahĩtia na rĩrĩa anyitire nyamũ ĩyo ĩtarĩ na mahĩtia nyamũ ĩyo ĩgĩthondeka ngothi ya kũhumbĩra njaga yake ũguo nĩ kuga atĩa ũcio warĩ ũnabii wa mbere wa kuga njaga ya mũndũ nĩekunĩkirwo na Jesu Kristo ũrĩa ũtarĩ na mahĩtia akĩnyitwo akĩambwo mũtharaba-inĩ na nĩguo akue akunĩke njaga itũ Mwathani aroiga ũũ ĩtĩkĩra njaga yaku ĩkunĩkwo njaga ndĩngĩkunĩkwo nĩ tondũ wa gũthiĩ nyũmba ya Ngai njaga ndĩngĩkunĩkwo nĩ tondũ wa kũgĩa na mbeca nĩ ithiraga no rĩrĩ njaga ndĩngĩkunĩkwo na wĩra onaguo nĩ ũthiraga
njaga ndĩngĩkunĩkwo nĩ gũcenjia status, njaga ndĩngĩkunĩkwo nĩ tondũ wa kũmenya maũndũ maingĩ, njaga ĩkunĩkagwo nĩ mũndũ gũturia iru na kuga Jesu nĩ Mwathani. Wĩra ũrĩa warutĩkire mũtharaba-inĩ na Jesu akiuga wĩra nĩ wathira na nginya mehia nĩ ndarekerwo, na hau nĩho Mwathani aratũcokia. Andũ nĩ marorĩra mũtharaba, aratũcokia mũtharaba-inĩ. Ĩtĩkĩrai lesoni ĩno tũtikanamĩcokere rĩngĩ, rekei tũmĩohe ũrĩa ĩhana. Ũndũ wa gatatũ akĩmera, mũke mũgũre mũthaiga mwĩkĩre maitho. Ngwĩre gũkorwo arĩ na maitho ta maya makwa monaga ta toci, niĩ nyonaga ta toci, na niĩ nyonaga wega mũno. No ngwenda ngwĩre ũũ, andũ araũndekia marĩ na maitho no mationaga. Nĩ ngwenda ngwĩrwo na rĩu andũ a thĩ yothe tũrĩ na maitho no tũtironaga. Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani atĩ rĩrĩa ũkona nĩ ndahinga igũrũ, andũ marĩ na maitho mega nĩ magĩrĩire kuona igũrũ nĩ rĩrahingana rĩu. Rĩu mũrango ũrĩa ũrarĩ ho ũthiĩte ũkĩnyihaga, rĩu nĩ gatirica, na rĩu gatirica gakirie gũtuĩka ventilation. Mwathani arathiũrũrũka na ndawa ya maitho kuma Europe, agathiĩ Amerika, agathiĩ Asia, agoka Afrika, rĩu aregeire Kenya, kwanja Kenya, aranyita andũ maitho amekĩre ndawa ya maitho, na nĩguo tũhote kũhingũka maitho tũkonaga ũrĩa Ngai arenda gwĩka. Ndamũthaitha inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mahinda-inĩ maya ũnabii ũingĩhĩte kũingĩha, ndamũthaitha ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ona mũndũ ũtarĩ waria ũndũ nĩ arauga Ngai nĩ amwarĩirie. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũhingũre maitho maitũ, twĩkĩrwo ndawa ya maitho, tũhote kuona wega na tũkonaga ũrĩa Ngai arenda. Mũndũ ũyũ ũroka ũratũkoririe ũguo hi na hi, korwo nĩ tũrarĩ na maitho mega nĩ tũngĩronete ũndũ ũyũ. Ũndũ wa gatatũ Ngai aramera, akamera atĩrĩrĩ, arĩa othe nyendete nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Ngai araherithia thĩ nĩkĩ? Ti gũtũmena, arenda tũgarũrũke, arenda tũgarũrũke. Ngwĩrire Ngai ciana igĩrĩ ciahĩtania ithiaga kũrĩ ithe, neighbors mahĩtania magathiĩ gwa chifu, wona wahĩtania na mũndũ ũngĩ ũkamũtwara igoti-inĩ, akorwo ti igoti-inĩ ũkamũtwara high court, mwarema no high court ũgathiĩ Supreme Court, mabũrũri mahĩtania magatwarana international court. Ngai ndarĩ igoti angĩgũtwara, ũguo kĩrĩkaga nĩ gũkũhutia kũhutagia gagũthukia hanini, akainainia methingi, we ũgathiĩ ũkamwetha. Ngai mũtingĩrũgamana nake mbaũ-inĩ. Noguo nĩ wega kũmenyeke ũrĩa Ngai ekĩte nĩ gũtũhutia tũhutĩtie hanini, tũgĩthiĩ gwetha ũteithio atuĩke wa gũtũigua na tũrekere. Akarĩkĩrĩria na kuga ũũ, tondũ wa ũguo kĩgĩe na kĩo wĩrire. Ndamũthaitha inyuothe mũrathikĩrĩria, maũndũ ta maya nĩ matige gwethererwo. Nĩ tũkwaria ũhoro wa science, nĩ tũkwaria ũhoro wa nginya ũhoro wa maũndũ maretwanga 4G, we are going to 5G. Andũ aingĩ nĩ makũrehe tekinoronjĩ nyingĩ mũno, no nĩ ngwenda kũgatha Ngai nĩ mũthamaki witũ ũrĩa erĩga kuga, even science need God. Korwo menyeka ũguo, nĩ tũtige kũgĩa na andũ marĩ na mathako. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhera mehia, na tiga gũtinda ũkĩra andũ mahere, we ambĩrĩria na kũhera. Na nĩ ngwenda ndĩmwĩre, wona twahera na tũthiĩ na mbere na kũhera, na mũndũ ũrahera, ũndũ wa mbere nĩ kwamba ku-own up, tiga kuorotaga andũ. Mũnabii ũrĩ ho wĩtagwo Isaiah, kwambĩrĩria chapter 1 up to chapter number 5, wĩra wake warĩ o kuorota andũ. Inyuĩ nĩ mwĩhĩtie, inyuĩ mũrĩ anyui njohi, inyuĩ mũrĩ ahũria maraya, inyuĩ mũthiaga kwago, inyuĩ mwĩkaga thoma wega. Isaiah 1 to 5. No chapter number 6, kĩrĩkanĩro kiugaga ũũ, the hunter became the hunted. Mũndũ ũrĩa worotaga andũ ekorire arĩ mũnyite nĩ mũraika wa Ngai, anyitwo nĩ mũraika wa Ngai. Mũraika ũcio agĩũka na kĩndũ gĩtagwo ikara rĩrĩ mwaki. Ikara rĩu rĩrĩ na mwaki rĩtiendaga handũ hangĩ, rĩendaga gũcina kanua. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Isaiah eragwo, we ũrĩ mũndũ ũrĩ na mĩario mĩingĩ mũno ĩtarĩ mĩega, we ũrĩ mũndũ wa njuko, we ũrĩ mũndũ wa kũhũrithanagia andũ, na nĩkĩo mũraika anyitaga kanua. Na nĩkĩo nĩ ũrona ona rĩmwe ndĩmwĩre tũraheo haha,
reme ndimwere turaheo haha ya kuhorana na murimu uyu wa COVID-19 undu umwe ni uyu kurerwo mundu eikarie tondu kanua gaitu niko karathi gagithukagia maundu ni micii miigana uninite na kanua kau ni makanitha maigana uthukitie na kanua kau gaku ni maundu maigana uthukitie na miario yaku na nikio mundu arerwo atiriri wiikarie handu haraihu tariu waiku kuri kindu kiega kainde mwire thĩ yothe gũtirĩ handũ harĩ njuku tondu njuku igĩaga cama rĩrĩa andũ marakuhanĩrĩria na Ngai arauga the way to go now nĩ mũndũ eikarie the way to go now nĩ mũndũ eikarie nĩ atigio gũikaraga agĩcucumaga andũ we nĩwe ũmenyaga ũrĩa kũrĩtuĩka we wanaga ta njũkĩ ũrehũngaga irũa ũkarutaga ndeto mũrĩmo ũyũ ũgatwara mwena ũyũ ũngĩ right now ndũngĩona mũndũ wa gũkũhe njuku tondu Ngai nĩ arehete ndawa because the hunter has also become the hunted. Agacoka mundu ugwitwo makirwo mekire bidii niguo mathie makahere nigwenda kumuthaitha muthenya wa umuthi tungiuga tutiehetie tugutuma Ngai atuika wa maheni no horo wa ma wage thiini witu rekei tuge o ni tukuheteirie Ngai ni tuinamereire Ngai ingi tutaramenya tukaruta magongona ma uvumba kundu gutagireire tugecukumithania tukachocherana tugathukia maundu maingi. Lord, we are responsible ginyagia mehia ma aciari aitu aria maturaga tene we are responsible of their sins na wona tweka uguo Ngai no guturekera aguturekera Ngai akoiga uu wona mweka maundu macio ndikumutahika kwenda kurugama haha na kwira Kenyans na aria othe marathikiriria Ngai ndagututahika Ngai ndagututahika Ngai ndagututahika na ngwenda kumwira ciugo Musa herirwo thutha wa andu a Israeli gutara andu bara yathira gutiri ona umwe wagaga ngwenda gukuhe hakikisho muthenya wa umuthi ta ndungata ya Ngai wona twahera mehia maitu wona tweherera mwitio witu wona twetikira Mwathani atuteithie na atuhonokie atuike nduva itu ya ihiga atuike mwihoko witu mahinda maria tugukorwo tugitara andu gutiri ona umwe kwaga gutiri ona umwe kwaga thiini wa bamiri yaku na murimu uyu uguthira ona mbere ya ihinda riria urerwo murimu uyu urokanire na Ngai akienda guturugamia na niguo tumucokerere twamucokerera the faster we do this noguo murimu uguthie uguo ni ngwenda kumuthaitha ndi mbere-ini ya Ngai turia Ngai aturaga muoyo rekei tumenye undu ucio ona twamenya undu ucio Ngai witu ni agutuiguira tha na ni agututeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi no wega kuga uu niguo tucoke tuhoe Ngai erire ciana cia Isiraeli uu nigwenda guthoma muraini ucio niguo ngwire undu ucio ungi Hosea 11 muhari wa 18 Hosea 11 muhari wa 18 Mwathani arera ciana cia Israeli atiriri nie mwenyewe ndire hingo gutigana na inyue ndigutigana na inyue na ningwenda kumwirira toria Ngai aturaga muoyo ati nie mwenyewe ningumuteithia na kirikaniro giakwa hamwe na inyue ni gia tene na tene Ngai ndari hingo ari mwitikiria mutigane nake na Ngai ndari hingo ari noga na ithue wona tweka uguo tondu Ngai witu ni mwihokeku undu ucio no gukinyanira na no tukugia na kahinda ga kurathima ritwa aria Ngai hari undu ungi wa muthia ngwenda kugweta ndirarorire murimu uyu ukite na njira ithatu number 1 hari kindu kiretwo social distance mundu eikarie Ngai aroiga atiriri andu aya makurigicagiria andu aya makurigicagiria ukameta arata ukauga aya ni arata akwa rimwe no kaigua ni urakanja appointment ya guthie kanitha mucemanio wa bata ni tondu wa arata micemanio iria wagereire guthie ya Ngai hingo niro wikiraga maundu ma Ngai arakwira atiriri andu acio othe gutiri ungi gukuhiriria tani
ndiramenyire gutire na itheru tugomanite na mundu ungi handu tukinyuaga soda na niona soda itinyuagwo guo muno aranjirire bishop ndukuhoya na tene ndire ndaigua kiuga mahoya andu riu ona mundu akiria kindu no nginya hoe nitubatie Ngai gukira mbere mwathani arakwira atiriri wokire thina uri wiki tura uri wiki no kariki uri wiki onakorwo no kugia na arata aku ni matige gutwika andu aya nio maragitwika kihingo giakwa nawe undu wa kere uria ndironaga murimu uyu urahutania na kindu gitagwo respiratory systems. Ici nĩ system ciuria mundu ahuhagia kuma hari mahuri kwambata na ndarora kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria kiugaga atiriri nake Ngai akinyita ndaka gikumba akiumba mundu nomba mundu agicoka akimuhuhiriria muoyo na riu uria Ngai arenda kuga ni atiriri hatari haragia no ndungi nie ni ndekerire mihumu ino na tondu ni ndekerire mihumu ino thiini waku nie ni ndekerire mihumu ino thiini waku nie ndina hinya iguru ria mihumu ino aiku kuri no ndungi ungiriganirwo ni wega andu aitu mumenye king'uki giki gitiumite kwa ngoma na mundu emenyerere muno ndakahae kuga ngoma akorwo ni Ngai areta ngoma mundu ndakahae gukorwo akiaria gatagata-ini kia miario yake ahitanie aria ya kuruma Ngai tondu riri undu uyu akorwo ndumite kuri Ngai ni awitikiritie Ayubu thiini wa mateso make thiini wa Job 1 riria ciana cia Ngai ciathire hari Ngai nake ngoma agithie hau akihoya rutha ni tondu ni amenyete Ayubu we no kuirigirwo na indo na akaigwo na comfort no thiini wa wendo wake endaga Ngai ni tondu ni akinyite handu akona ta maigananite we uranjigua muthenya wa umuthi ukinyite handu ukariganirwo ni kuria umite lirikana na angikorwo ni kuri ugwati munene thiini wa thi ni kindu gitagwo kuriganirwo kuri family nyingi iri na mathina na thina wacio umite hari mundu kuriganirwo ririkana uria mwambiriirie family yo yaku na mutumia ucio waku uririkane we uria nginyagia mwaikaraga gacingorumu riu nyumba muri nacio kona ciothe remember ririkana uria wandikirwo thiini wa wira-ini ucio uria wathiite unyihite no uria nginya andu matonaga nginya ta wi githungu kumbe ni ndwara wahithite umuthi uyu no waririe employer waku vocabulary ikuminyitanite ririkana uririkane uria waheirwo wako handu winyihitie na wona waheo winyihitie riu ni waregeire kou Ngai arokuiguira tha Ngai witu arotuteithia muno hakinyerera ningi ni uhoro wa gwithamba na mai ungirora wega muno uhoro wa mai macio thiini wa hekalu ya Ayahudi na thiini wa mitaratara ya Ayahudi mundu ndangiathire mbere-ini ya Ngai atambite gwithamba haigagwo mai haria murango-ini haigwo mai haria murango-ini mundu endagwo ari na mai macio anyitite endagwo thiini wa mai macio anyitite endagwo mai marugamagirira maundu ta matatu number 1 mai marugamagirira kindu gitagwo repentance ukauga nie ni ndirenda guthera ndoka guku ndina clean hands na nie ndire na maheni mai marugamagirira ati mundu aciarirwo na kiria kiambire kuma ni mai riria turerwo twithambe it is a reminder ati tuokire thino mundu atari na mehia nithio tuthiaga gwithukia mai marugamagirira kindu gitagwo gwitherithia no ingihoya atiriri ni tutigei o guthambia moko anytime urathambia moko ira Ngai mwathani ngoro yakwa ni ndahera nie ni njikite maundu maingi nie ni njaritie maundu maingi ni numanite muno ni henanitie ni nyinamereire Ngai ingi ni njinite uvumba kwa Ngai ingi ni nyinamereire indo imwe iria wombire Ngai ona ngacitua we tari we waciumbire nie mwathani ni ndahera ngithamba moko maya makwa ndahoya mwathani ikorwo iri indication ya ni ndahera
thĩ yothe kuma irĩma iria nene nginya iria nini andũ no moko marethamba, kuma ũrĩa ũrĩ mbeca nginya ũrĩa ũtarĩ na mbeca, othe nĩ gwĩthamba tũrethamba. Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ, ndaniinirie andũ na maĩ, hera tondũ maĩ maya no ngũnine namo. Ũririkane Naamani rĩrĩa arĩ na mehia erirwo thiĩ ũkeikie rũĩ rwa Jorodani ũthere. Ngai mũrunge witũ wa mehia nĩ ũmũkinyĩire, no nĩ ngũgatha Ngai erire ciana cia Isiraeli, ndigũtigana na inyuĩ, na marakara makwa nĩ mahorerete, marakara makwa nĩ marikĩire, na ndikũmũrekera. No kĩrĩa ngwenda mwĩke, mũgũka kũrĩ ni mũhana ta nyoni yumĩte Misiri. Ũguo nĩ kuga tuoka tũhehenjekete, tuoka ta ngũkũ ũrĩa wonaga yurĩirwo. Nĩũrona andũ ũrĩa marethamba moko, na ũrĩa andũ menyihĩtie. Ngai arenda kuona kwĩnyihia kũu. Ngai arenda kuona kwĩnyihia kũu. Tugaga tũrĩ atongu, Ngai arauga tũtirĩ kĩndũ. Tugaga nĩ tũĩ maũndũ, tũtirĩ ũndũ tũĩ. God is proving a point. Na wona tweka ũguo andũ aitũ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mweri ũyũ no ũtarĩ ũrathira, mũrimũ ũyũ nĩ ũgũkorwo weherete, na Ngai witũ nĩ agũtũiguĩra tha. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ngwenda kũhoya, na mahinda marĩa ngũkorwo ngĩhoya, niĩ nĩ ngwenda, tondũ nĩ njũĩ tũrĩ hamwe thĩinĩ wa program ĩno, niĩ nĩ ngwenda gwĩthamba moko makwa ta ishara ya kũhera mehia ma bũrũri ũyũ, mehia ma ndungata cia Ngai, mehia ma kanitha, mehia maitũ, na gũtigakorwo atĩ no gwĩthamba tu. Ngwenda tu niĩ ndĩthambe, na we ũranjigua, niĩ nĩ ngwenda tũhere mehia. Ithuĩ ta ndungata cia Ngai no gũhotekeke tũkorwo tũhana Isaya, tũkorwo wĩra witũ no kuorota andũ, tũkorwo wĩra witũ no kwĩyonaga tũrĩega, tũkorwo wĩra witũ nĩ kuorotaga andũ arĩa angĩ. Ngai witũ atũrekere. Ngwenda we ũranjigua tũteithanie kũhera, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ akwamũkĩra igongona ritũ rĩa kũhera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aratwĩra ũũ, mũrimũ ũyũ ũrahutia organs cia kũhuhia, niĩ nĩ ndagwĩkĩrire mĩhũmũ, no rĩu wetuire tarĩ we wĩtũũragia. Wa kerĩ, eheranĩra na andũ aya makũrigicagĩria, nĩo magiragia wone Ngai, nĩo magiragia ũnyende, magagũtwara kwa Ngai ingĩ thĩinĩ wa mbari, magĩgũtonyagia association itaragũteithia. Ikara ũrĩ wiki, ũng'ang'ane ũrĩ wiki, na nĩkĩo ũraigua nginya andũ mararĩria ũhoro wa quarantine. Mũndũ nĩ aĩkĩrĩre yake ya kĩroho na ikare arĩ wiki. Ũhoro wa kĩndũ kĩretwo gwĩthamba moko, moko maya mararũgamĩrĩra igongona rĩa kũhera. Mwathani nĩ ngwenda kũruta igongona ndĩnyihĩtie mũno mbere-inĩ yaku. Ũndũ ũyũ ndũkĩte ũtoĩ, no ũndũ ũyũ ndũkĩte nĩ tondũ wa ngoma, ũndũ ũyũ ũkĩte tondũ nĩ twariganĩirwo. We nĩwe watũmbire na warĩ na mũbango, tũgĩtonyerera maũndũ-inĩ maitũ. Twatonyerera maũndũ-inĩ maitũ Mwathani, nĩ ũrakarĩte, nĩ twĩcimbĩire ithima imethũkangĩte, tũgatũgĩria ũgĩ witũ ona gũgũkĩra, tũkariganĩrwo nĩwe ũheanaga. Ũrĩa Mwathani warakarĩire Nebukadinezaru ũgĩtũma arĩe nyeki, akũririkana nĩ wamũrekeire. Daudi akũririkana Mwathani, aririkana nĩ wamũiguĩrĩire tha. Ciana cia Isiraeli ciaririkana Mwathani nĩ waciguĩrĩire tha. Nĩ tũriganĩirwo nĩ harĩa watũrutire, atĩ we nĩwe watũroraga kuma tũrĩ anini, ũkĩgiria tũkue ũgĩtũtũria muoyo. Na rĩu Mwathani, tondũ ndũrenda gũtigana na ithuĩ, ũratũikĩria mũtego wĩtagwo wa COVID-19, na nĩguo tũrũgame tũhote kwaranĩria nawe. Ũrenda twaranĩrie nawe Mwathani, nĩ twahera mehia maitũ, tũiguĩre tha Ngai. Nĩ tũrutĩte magongona matarĩ mega, nĩ tũhutĩtie indo itarĩ njega na moko maya maitũ, nĩ tũitĩte thakame Mwathani,
hari maundu mugwanja mari othuire umwe wao ni muira wa maheni nikio rauga tukunike kanua wa keri mwathani ni magoro maria mahiukaga guthie kuria kuri na thogothogo nikio rauga mundu aikare kwao uria ungi mwathani uthuire ni uthuire kanua karia karagia ndeto itare ciama muira wa maheni mwathani urauga ni uthuire moko maria maitaga thakame moko maya mwathani ni tuthukitie maundu maingi tugathukia biashara cia andu tugatuma andu matunywa indo ciao tugathie mwathani na moko maitu tukaruta mbeca igathie kuria gutagiriire turekere Ngai no tutherie theria ngoro citu mwathani theria ngoro citu Ngai maundu twanaria maundu twaneka urwetekera gutugitira urwetekera guturekera na wona waturekera Ngai murimu uyu tondu ukite na njira hana ta ya ruhuho wewe kirire mihumu thiini witu etekera kuhuha ume thiini wa mundu ucokie thiini wa store yaku thiini wa Jeremia 50:25 ucokie uhingire na kou na mwathani tutuike for one ate tungithie na mbere na guthutira uru no tuike undu muru turekere Ngai turi ciana ciaku mwathani ni ngwenda gwithamba moko prophetically na kuga mwathani uguo ndirethamba moko ndahoya mwathani ngithera moko maya urwetikira guturekera mehia maitu Ngai mehia maria twikite na moko maitu na meciria maitu na miturire itu yothe Ngai uroturekera turekere Ngai wa matuine turekere Ngai wa matuine thiini wa ritwa ria Jesu ndetikia mwathani ni wajigua ni wamukira igongona riakwa na ni wahonia bururi wa Kenya ni wahonia kanitha ni wahonia families ni wahonia economy itu Ngai thutha uyu tutigutwika hoi economy itu ni ukumicokereria Ngai murimu uyu ni uguthira thiini wa thi na thi mwathani ni kurugama wega na ni kumenya gutiri ungi wa kuhoywo tiga we gutiri ungi wa kuinamirirwo tiga we ndugatutue kuma kanua-ini gaku Ngai mwathani ndugatutue kuma kanua-ini gaku Jehova tuhe gitumi gia gutura tuture tugaga riria murimu uyu wokite ni ria andu mahonokire we urajiguona no wende kwamukira mwathani atuike muhonokio wa ngoro yaku wenda uge o muthenya wa umuthe mwathani Jesu tonya thiini wa ngoro yakwa ni ndamenya nie ni ndatiganire na wendo wa kiambiriria nduraga njugaga ndina nguo na ndina indo no nie ndi njaga nyamukira na unyandike buku-ini ya muoyo na kuma umuthi tugie thiriti thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo ndahoya mwathani aria othe mahoya ihoya riri na aria mari na mabataro we murwaru we uritwo ni kirigiriro ngwenda tuhoye hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu ririkana mwathani andu aria othe mari thibitari ndarekereria kiugo giaku gutiri ugukua ni magutura muoyo marutaga uira aria mwathani maretigira haho ya murimu ucio dawa ni kuhera murimu ucio ni urathie economy itu ni gucokerera na aria othe mari na maundu maritu ndahoya we wanjitire urogomana nao kuringana na utonga waku uria uri matuini ririkana president witu mwathani kiugo kiu wiki araririe ati ona science ni bataraga Ngai irotumuhonie bururi uyu ririkana igongona riothe ria narutwo bururi uyu riega rigukinyire ta mutarariko mwega nohonie bururi uyu na murimu uyu uthire thiini wa thi ni undu wa ugoci na ukumio wa ritwa riaku niguo twahoya ona twitikia amen ya murathime na mwende na mutigetigire thutha wa maundu maya twatarwo ithuothe gutiri ona umwe urikorwo agite na murimu uyu nduguikara ugukira kiroko kimwe ukore uhuhitwo ukehera gatagati-ini gaitu Ngai amurathime tugithie na mbere na kuhoya na kurumirira mawatho maria turaheo in Jesus name.